Ona thengia wa atongoria arĩa manyitaga mbaru matĩna merĩ ma President William Ruto kwĩhũra gĩthũri na kuga atĩ President Ruto akahotana na njĩra ciothe igũrũ wa irebebe-inĩ. Chairman wa IEBC Erastus Thekon ahoretie atongoria ya Tagatawa akiuga njĩra ya kũingata kana gũcokia mũtongoria o wothe ĩkoragwo ĩrĩ kũhetũkĩra irebebe-inĩ na kamĩtĩ ya IEBC ĩgatigĩrĩra nĩ yakinyanĩria wendi wa Kenya. For 2027, I personally don't think they'll be stealing our votes. It's almost an impossibility. But if there are loopholes, please bring those point out to us so that we can seal the loopholes if there are any. So we are open to that. Kamĩtĩ ĩno oho yugĩte nĩ kũnyitanĩra na wabici ya mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra watho wa kambĩini cia kĩũteti mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano nĩ wahetũkio na gũkinyanĩrio kinyi gwa kinyi. Those are highly regulated by law. Every step we have a vibrant media to check. When we've said check every step, that's the best way we can do. Oho IEBC yũrĩtie Kenya kũmahe kahinda rĩiganu kuona no hĩndĩ maraingĩrĩire wabici-inĩ mebange nĩguo kwarĩra mũbango mũgima wa ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgakinyanĩria gĩthurano twerekeire. Access to accurate information at every stage of the electoral process is vital for building and sustaining public confidence. This is why the Commission is committed to working with the media. We are concerned by the growing wave of political intolerance. Political rallies are being disrupted by hired goons. Hate speech and inflammatory remarks are being normalized. Few perpetrators are held accountable. This climate threatens not only democracy but also journalists' safety. Igũrũ waguo IEBC yugĩte nĩ kũheana tarĩki cia gĩthurano kĩa njoko kũrĩ icigo cia ũmbunge oro hamwe na wadi iria itarĩ na arũgamĩrĩri nĩguo gũtigĩrĩra Akenya acio nĩ makinyanĩria kĩhoto kĩao gĩa kĩwatho mbunge-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.